Ambunge atumia macemania keheri-inĩ mathugunde ikinya rĩrĩa makuoya. Meciria-inĩ mao ti kĩngĩ no nĩ ũrĩa makũhota kuongerera mũigana wa atumia mbunge thutha wa ndereti ĩrĩa yarĩ mbunge kũgũa. Mũcemanio ũrĩa wĩkĩkĩte kanitha-inĩ wa Ruchu kaunti-inĩ ya Murang'a warehe ambunge atumia othe hamwe, itanya rĩao inene rĩrĩ kũrehe atumia hamwe harĩ kuongerera mũigana wao thĩinĩ wa mbunge. Wabunge wanaume wenye tuko nao bungeni wanasemanga tukiwa pamoja, msifikirie ni nani wanatulete bunge, ni wamama. Anasema nyinyi mko na sijui mnajidharau sijui ni nini, lakini hata ile kura sisi tunaamini, ile kura tunaamini kabisa ni ile ya mama. Thutha wa kũremererwo thĩinĩ wa mbunge, rĩu atumia aya magarũrũkĩire mũingĩ marĩ na itanya rĩa kũmathaitha mathure atumia aingĩ o ta ũrĩa kwahotekana nĩgetha ũtongoria narĩ ũkĩgacĩre. Nataka nyinyi pia msupport wa mama kabisa, mwenye amesimama yoyote, mwenye amesimamia kiti msupport yeye, mupatie maximum support, ndio tukiendelea mbele watu wajue ya kwamba hiyo story ya kusema ati wamama wanadharau, hapana, hiyo ni ukweli, tunajidharau, hapana. Ambunge aya no magathĩrĩirie ũtongoria wa thirikari ya Jubilee makiuga atĩ nĩ ũnyitanĩire na atumia no ambunge aru nao makaga kũnyitanĩra nao. Thĩinĩ wa thĩ nĩ ũhuru nĩ wakinya atĩ ahota mũtumia mũkũrũ akamũhe kĩgwa akaika kũrũa na akaika maika atumia aku akarutia na gĩko tũkwaga kũmũcokia nĩkĩ. Rĩendekithia rĩa atumia rĩarĩ atĩ atumia aingĩ makĩria maingĩrio mbunge na njĩra ya gũthukio, no arĩa mararegana na ndereti ĩyo makauga mũingĩ nĩguo wagĩrĩire nĩ gũtua arĩa makũingĩra iturwa-inĩ icio cia mbunge. Tondũ nĩ aciarirwo nũ agĩcoka akĩhikia ũ agĩcoka agĩciara kĩ kana inyuĩ mũtirĩ na tũirĩtu kwanyu. Atongoria a thirikari na a mwena wa mũng'ethanĩro othe nĩ mendekithĩtie ambunge ao manyite ndereti ĩno mbaru no ũndũ ũcio ndwahotire gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njũgũna wa Ng'ang'a.